Mbunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩrĩkĩtie kũiguithaniria ũgayania wa bajeti ya kaunti ĩno na kũmĩhetũkia na rĩu kĩbarũa kĩrĩ ũkinyanĩri-inĩ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ũgima wa mwĩrĩ nĩũroretwo makĩria bajeti-inĩ ĩno ũkĩgaĩrwo kĩmanjĩka kĩnene nĩguo gũkinyanĩria motungata na kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19. Nĩtwahĩtũkia mirioni cingĩ 800 cia ndawa, nderi na non-pharmaceutical. Kyo gute kũthiaga kũrĩa kuigaga gĩcamba atĩ gũtĩ cindano sijui gũtĩ ndũĩ. Nĩkĩo twahĩtũkia mbia ciothe marendaga department ya health nĩkĩetha rĩrĩa twakora gũteana oxygen kwĩna ũndũ ũngĩ tũkoria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Tũhote gũkorwo tũgĩkĩra ndawa kuo, tũhote gũkorwo tũgĩkĩra facilities, tũtigakorwo tu no building tũrekĩra building njega no tũtirahota gũkorwo twĩna indo iria cirahota gũteithia andũ aitũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti kaunti-inĩ ya Kirinyaga David Mathenge augĩte bajeti-inĩ ĩno honge cia ũgima wa mwĩrĩ, barabara na tabarĩra iria ikwamĩte nĩcio ikũgunĩka na njĩra nene amu gũkwama kwa ũkinyanĩria wa tabarĩra ici kwaumanire na wagi wa mbeca ũrĩa ũkoretwo ũkĩng'ethera kaunti. Nĩtũramakire kuona department imwe ciraretete mbanjeti yao ĩnoti ta gender, sports na nginya trade na nginya finance. Tukarigwa rĩu minister wa youth kana watumia kũrĩa Mbunge kana kũrĩa executive ũthiaga kwarĩria andũ cabinet rĩrĩa mũracemanio Thursday. Nĩtwekĩra mirioni 125 na nĩgetha ciana citũ ihote kũheo bursary nĩgetha tũtikaigua atĩ kũ mwana aremwo gũthoma Kirinyaga. Na nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ici, Mathenge norĩtie ministry ya kĩgĩna gũkorwo ĩgĩtũma mbeca ici itigakorwo o maratathi-inĩ ta ũrĩa kwanonekana hau kabere kũrĩa ministry ya kĩgĩna ĩranagĩra mbeca na cikaga gũkinya kaunti. Tabarĩra ĩngĩ iria itanyĩtwo kũgunĩka nĩ ũrĩmi, waki wa barabara, kwambatĩria taũni ngũrani o ũndũ ũmwe na waki wa thoko gatagatĩ ka ingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui.